Nake mutongoria wa kiama gia TSP niwe Mwangi Kĩũnjũri nĩoretie muingi kuma Kĩrĩma guthurima atongoria a miena yothe aria maumite guku niguo moke na mutongoria umwe uria ukurirukia bendera yao. Akiaria mwena wa Kanyagia Kieni hindi ya mucemanio na muingi wa guku, Kĩũnjũri augite atongoria aria mari thirikari-ini na mung'ethaniro mabatie gwikio gabiru na njira ndikiru niguo moke na njamba imwe ya kuruira ruriri rwa Mount Kenya. Marikiti wa mohoro Theuri wa Mbogo ena ripoti ino. Mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kĩũnjũri nĩoretie muingi wa Kĩrĩma kuiga ratiri-ini atongoria amene yothe niguo macarie mũrirũkio wa bendera wao uria uriaragia handu-ini hao na gucarithia Kĩrĩma uthamaki. Twambie kurwa nyumba itu tunini atongoria arangi twi nao na hatirĩ na mutongoria ungineo itimo akarorera nyumba ino miaka 10 igoka miaka 15 igoka. Ndirenda kumuria kĩũria rĩrĩ na mũtikanjokeria atirĩrĩ rũciũ rwanyu rĩ rwĩkũ? Nĩ mwero Kĩũnjũri kamucemanio-inĩ rĩ mumugĩre mbu, Wainaina kamucemanio-inĩ rĩ mumugĩre mbu. Atongoria anyu arĩa mangĩarerwo rĩ tutegwa twanyu tũrĩa rũciũ mũngĩthiĩ muone iria rĩ tuothe twakũrũ. Akiaria hindi ya mucemanio wa muingi mwena wa Kanyagia Kieni, mubunge uyu wa Laikipia irathiro augite uria wari deputy president Rigathi Gachagua na batoni yake mabatie guthikiririo na matikaugiririe ota ateti aria angi. Ya matharara twenda kwira andu a opposition ala matongoragio ni Kalonzo Matiang'i na Rigathi matige kuincite andu kuria Jubilee mathuritwo na wa Jubilee mathuritwo matige kuincite andu kuri opposition. Twathie uguo nitukuona Kenya njega. Hamwe na uguo Kĩũnjũri akiuria muingi guthura atongoria no ti kiama kuona uguo niguo mehĩngĩcire gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. No kiria ngumuria mutikana cagure kiama ringi mutige mutongoria mwega, mutikana thure kiama ringi mutige mutongoria ki no anyita ndeto iyo. Mwena-inĩ wake mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina yuria muingi kunyita mbaru thirikari kuona no irathi na mbere na kuhingia ciĩranĩro ciayo. Niĩ mũreke njikare haha thirikari-inĩ tondu korwo ndirarĩ thirikari-inĩ ndingĩronire yandi 30. Korwo ndirarĩ thirikari-inĩ tũtingĩamũrehera mbeca cio mũthĩ. Korwo tũtirarĩ thirikari-inĩ ona ndiũĩ tũngĩraria kĩ bara ya Kĩmunyũrũ ndĩngĩrakwo. Korwo tũtirarĩ thirikari-inĩ no korwo tũngĩkĩirwo ka project kamwe ga thitima no rĩu tũraria ũhoro wa Endereza Mwĩyogo Ward project ira handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.